Shiro wa Auckland uheire andu sleepless night matirahomuka au jama ule mari mathabahu-ini mathika wabici mehingire mearie ora buthara hujia okamatwarithia aria kama guti mundu rahuhia wega ndio nginya riu Shiro wa Auckland wari uhoro wa Mwangi Zakayo Bishop uria wa JJ arathie akaigira karumu akehingira akauga maundu makwa maria woi tene ndugathiro kiririkania iyo nako no anjui maundu makwa moru ndekaga mautigana namo nindaumire kou riu ndi mundu ungi mweru ngakiuga atiriri we Bishop reke ngwire Bishop uyu wa kuria kwa JJ tiga gwitetera muno ni ugutuma ashirika magie na wasiwasi tondu the more athi kawabici ukehingira ugetetera na ni Shiro wa Auckland ndiracokeria ni uratuma ashirika magie na wasiwasi tondu ta Bishop ri ndage ni kwirwirira ni ugutuma ashirika magie na wasiwasi na nirona thiko ici nona thiko ici uria kumete hujia ingĩ maroka nginya gwaku nigetha maiterie maguta Shiro wa Auckland nduhe andu a break ma kai mationa toro marathondeka riu ningi content na maundu maria ningi uramera ni riu nginya riu Bishop wakwa JJ riu araingira kawabici akaria maundu none yarera na shika mrada mamenye Bishop we tiga utitoke tetera we tetera muno ri urekira shirika wasiwasi magakirigwo kai kurathi atia mone akuwe mutharafa wake niwe tondu angikorwo ona uria we rungu ona kirigiro riaku no JJ ri oh my God ona we iguru yaku ariona bara na rawamba eure uti kundu mugithiete maundu tumatheke mureke Shiro wa Auckland utaira wake mukirite tigai kwambambika mureke mwaki wakane gwakana mwaki wona wakana ri ucinaga haria hatarendwo uguthiaga Shadraka Meshaki na Abedinego thino ibuku ria Danieli Biblia yugaga atiriri njamba ici ithatu ri ni ciendete Ngai muno ndenda gukuonia mundu wititwo ni Ngai mundu wititwo ni Ngai ti kwita kana gwitwo ni mundu wititwo ni Ngai njamba ici ithatu cietagwo Shadraka Meshaki na Abedinego ni juno ciguaga hindi iria merirwo mari irio cia muthamaki kana mari irio iria ciariagwo kou makirega ri muthamaki ni endire kumenya marega kuria niki tondu maugire undu umwe ithue tuririaga kiria tumenyerete aiko ni mahuti agikorwo ye tumenyete kuria guku gutire tukuria mahuti maria matariagwo ni muthamaki njamba icio ikiuga atiriri kana Ngai akorwo hamwe na ithue kana age gukorwo hamwe na ithue tutikuinamirira mihianano tondu kuria irio cia muthamaki na kurora mihianano na kuabudu it is all the same mathani ma Ngai 10 ni hari ndukanainamirire Ngai ingithengiani Shadraka na Meshaki na Abedinego ri matieteteire ona matiaugire tigai gutuikia iriba ria mwaki ona matiegiririe maikio tondu ni mamenyaga Ngai wao ni Ngai mwaki kuri ucio bathie guikio so
when you know where you come from and where you are going, now do a hard way kara the way tetere ugashiro wa ukura tiga kuga maundu ma tene ni ndatigire maundu ma tene riu tiga kunjukerera ureke Ngai agutetere. Jamba ici thatu ciateteirwo ni matendo maria ciekire, matendo maria mari thiini wao, macio niwo mamateteire tondu Ngai ona ari iguru, ona jamba ciauga kana Ngai ndagututeithia kana ni agututeithia tutingiina mehianano, Ngai aingiranirie nao nginya irima ria mwaki. Magikinya thi uguo kuria mwaki-ini makorire Ngai akinyire tene, matietereire, no negotiation, mwaki ukiongererwo ni nembe nginya igicuna aria mongagirira mwaki ucio. No aria mari thiini wa mwaki wira wao wari wa kurura tondu uria wametite no uria wamekirire uhako wa kuhunjia na kwaria kiugo kia Ngai ni more than that fire. Mwaki ugiikio, mwaki ukiingira thiini wa mwaki uria ungi. Koguo Mwangi wa Zakayo nduranidi gwitetera, nduranidi kwihingira wabici wambiririe gwitetera tondu ni ugwikira ashirika wasi. Undu uria wage ni gwika ni kuface bara toria jamba ici thu ciafacire bara cikiuga ona twaga kuhonokio ni tui kwina Ngai matu-ini. Nake Ngai ucio hindi iria aiguire uria jamba icio ciauga, nake Ngai akiharuruka. Ngai ni mwaki, mwaki waikurukire ukiingira thiini wa jamba iria ithatu, mwaki uria wari thiini wao neutralize mwaki wakitio ni mundu. Koguo Shadraka, Meshaki na Abednego maikio irima-ini mari andu a kawaida, no makinya mwaki-ini thiini ri the immortal, the supernatural ikimacenjia magitiga gutuika mundu wa kawaida nigetha Ngai wa matu-ini eyonanie. No ungitetera ungiyaririria maitho-ini ma mundu, nake ngoma ni kuona ona gakanya ga gukugwata migwate nawe ugatuika mundu wa kufail kigeranio. When the king threw those 3 men in the fire, he was so determined. But 3 guys, they knew very well, affirmatively confirmed and affirmed that their God was a super God. That is why they did not talk back to the king. Bishop tiga kwiyaririria ni ogwe create tension thiini wa kanitha. Now what is coming? Hautaizuia. What is coming? Hautaweza kuisimamisha. I know you preach the gospel, but also don't compromise. Ureke shiro wao kuradi agoshone pio, lakini ushijitetee tena. Kaa kama three warriors. They knew this is fire and death, but there is God who can stop death and who can consume all the altar that is made by man. God bless you. Shuga sana hapo. Yeah.